Itura-inĩ rĩa Kaguyu Gĩthioro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Michael Muriuki nĩ kĩeha na maithori thutha wa mwarĩ wao wa mĩaka 13 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatandatũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩaritha gũkorwo orĩte mũciĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3. Tariki 6 mweri wa Januari mwaka ũyũ, mũthĩ wa Jumamothi, nĩguo Pascalina Wairimu wa Muriuki aumire mũciĩ thutha wa gũtũmwo gatue nyeni nĩ nyina ĩrĩ ndaigana gũcoka mũciĩ kũrĩa erĩkanaga manyitanire na mũratawe na magĩthiĩ. Kuma rĩrĩa horire ndĩna kĩeba kĩingĩ mũno, ndĩ mũciari wake, kĩeba kĩnene biũ, ndĩrauga nĩ acokerere barĩa ndĩrĩ ndĩmuone. Kaboke nĩngũmũthomithia na ndagoteithie nĩngaboya goteithie kwa andũ athome bana nyina wake. Kũringana na ithe Michael Muriuki, hau nĩho ambĩrĩirie mĩhang'o ya kũmwetha agĩthiĩ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya, ĩndĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Pascalina Wairimu ndaigana gũcokereria mũciĩ. Tumenye atĩa no rĩu rĩ ũcio mũnyitĩte rĩ ndekĩte wega tondũ ndarehete mwana ũcio, tumenye ũrĩa ahana nĩ mwega kana nĩ mũru no igua. Ndathi itura rĩrĩa othe kũmwetha ngĩaga ngĩmwaga na ngĩmwaga ngiuga kĩeba kĩingĩ mũno. Ndathi cukuru kũrĩa mathomagĩra ngĩrwo nĩ arimũ acio atĩrĩ, ũratinda ũkĩmaka ciana gũkũ ciũrĩte ithatũ to Wairimu waku tũrĩ. Ngĩcoka aba ndacoka nĩyo ngĩikara atumia manyumagia makanjĩraga wĩyũmĩrĩrie nyina Njoki tondũ ĩrie no ciana ciothe nĩ njĩku atĩa gũtĩ mwana waku orĩte ũcio no ekĩte atĩa tĩ mũru bandũ nĩegũka. No kũringana na nyina kwahotekeka Wairimu orire mũciĩ kumana na ũkĩa ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Niĩ hakwa Wairimu coka mũciĩ tũkuone na tũhĩmbanĩrie nĩ tondũ mũciari nĩ mwana. Wairimu ndetĩkĩra ũcoke mũciĩ tũtirĩ na ũru nawe. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩhoete mwarĩ wao gũcoka na mũciĩ na magacũnga mũhera akorwo nĩ mamũhĩtĩirie. Wairimu coka mũciĩ nĩ tũkwendete na barĩa rĩ ũi please nĩ ta your sister ndagarĩre manene ũi please coka mũciĩ tu tũgũteithie kũthoma ona wenda kila kitu nĩ tũgagũteithagia please coka mũciĩ twakũthaitha. Wendi wakwa nĩ ndĩmuone kũndũ kũrĩkũ gũkũ naigua oke ari ũrĩa arenda na nĩ tũkũmenya tũgwĩka atĩa. Kũrwo nĩ mwana nĩ ũndũ wa kĩeha na maithori na nĩkĩo bamĩrĩ ĩno ya Michael Muriuki ĩrahoya mwarĩ wao akorwo agĩcokereria mũciĩ nĩguo ruo na kĩeha cimathire na gĩkeno na thayũ ikorwo igĩcokereria mũciĩ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthioro kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.